we mwega ona ni ndi mwega njitagwo Njeri wa Kamau tabarira ni reke twaranirie nuri wewe uria ugima mwega wa mwiri ni kuga atia na mundu agiaga na ugima mwega wa mwiri eka maundu mariku tari uguo ni twiragwo muno ni ndagitari ukarora kiria uraria no jagirirwo ni kumenya atia kiria ndiraria kana ni kirandehera ugima mwega wa mwiri kana ni kirathukia ugima wakwa wa mwiri. Iyo niyo ndereti tu ya muthenya wa umuthi na thiini wa studio turi na Dr. Benson Shuma niwe Doctor in Charge Equity Afya na turi na Catherine Wageshi ni mutarani na ageni aria twi na thiini wa studio muriega ni mwagithika na hinya umuthi reke itwambiririe ndereti tu ya muthenya wa umuthi na tukwambiriria nawe Dr. Shuma utwire na njira nguhiri ugima mwega wa mwiri ni kuga atia? Ni wega muno thank you. Ugima wa mwiri ni kuga riria mundu akoretwo atari na murimu riria atakoretwo ari na thina mwiri-ini na to mwiri-ini peke yake turoraga mwiri na meciria iria kaingi igitwo mental health. Koguo ugima wa mwiri tukarora the physical mwiri uyu twinaguo na nginya meciria na mirimu ni mingi kuri mirimu iria igwatanagio na riu kwina mirimu ingi ukite ino itagwatanagio ino itagwo non communicable diseases kana ni kuigwo igitwo atoria umuthi turariria lifestyle diseases kana chronic diseases nayo imithemba mingi na nitucira horo wayo. Thank you muno Wageshi ni njui hari kaundu renda kuongerera. Ngwenda kugweta kiugo kimwe gia gikuyu kiugaga atiriri kuira nguraro ni kuimbirwo tondu maita maingi kuri kaundu uraigua mwiri waku ti mwega no ndurenda guthie thibitari ndurenda kwiyuria niki kiraguthinia koguo mwisho uhoro gakora ni urwarire. Koguo maita maingi ni gwithikiriria ingiuga mundu ethikagiriria mwiri wake utanathie kuri Dr. Chuma ri ugakorwo we ni withuthuritio keyuria atiriri mwiri uyu wakwa ri ni urathie wega ni ndirakoma uria kwagiririe ni ndirariirio igakinya nda ndina kaundu karathumbura hihi wona wamenya uguo ni ukuhota gucoka guthie kuri ndagitari tondu we niwe wi mwiri waku tungiaga guthikiriria mwiri waku urikoraga riu ukorirwo ni kiundu kinene kikarema guthondekeka. Koguo nguga ugima wa mwiri ni mundu we mwene kwamba gwithikiriria uria uraigua uria uikaraga undu uria uracenjia mwiri-ini waku tondu mwiri witu ukoragwo wakitwo na njira ya gukorwo ati ni koragwo na science cia kumenya umuthi ndiri kuri kaundu gataroka wega ugakorwo ugithikiriria mwiri ucio waku nigetha riria kaundu kahitana ugakorwo wi wa mbere kuga kuri kaundu gatari kega na niguthii kuona ndagitari. Thank you muno Catherine Wageshi. Joka kuri ageni aria twina thini wa studio ni maundu mariku matumaga ugima wa mundu wa mwiri uthuke? Njitagwo Jane kuma Nyandarua County na ndi murimi na ni ukoraga andu aingi mararia irio ikuritio na indo iria itari njega gukora mararia si na fertilizer itari njega no magiambia kuria irio iria ciagiriire miri yao no ikorwo mega ona ria maikaraga matauni-ini mambie guthondeka tu kitchen garden ni tuonaga ona andu magikuria irio makunia-ini na handu ha guthi kugura irio icio itari njega magatumira iria o moyo ria macikuritie. Thank you muno. Njitagwo Mbugua wa Kihara na gwitu ni Ndaragwa no ndutaga wira wa branding guku Nairobi. So kindu kimwe giratuma ugima wa mwiri uthuke ni tondu ithuothe ni twatwikire madagitari agwithondekaga riria waigua kaundu mwiri-ini ugatengeraga chemist kau ke hakuhi nawe no kahe mwendia wa dawa prescription. So kau ni kaundu karatuma afya kana ugima wa mwiri ugakorwo ugithuka tondu riria ureciria guthie thibitari kaundu kangi atangirwo tene gakorwo ni gathire na gakira mihaka. Thank you. Thank you muno. Tucoke kuri we ndagitari Dr. Shuma nire mundu agirirwo ni guthie thibitari tondu riu ndungikiuma ningi ati tondu urari thabari wario ni mutuwe utengere thibitari kwi ndagitari? Thank you. Ni agweta undu wa bata muno turoraga maundu tuge ni meri ukorwo wina murimu kana ukorwo utai na murimu na no ukorwo wina murimu na ndui na no ukorwo uraigua ni uraturwo ni handu na ringi una murimu ucio ti murimu munene tukiraga andu atia wa mbere ugigwa ni uraturwo ni handu ugigwa mwiri ni wacenjia ungigwa ni urona heruo rutari ho ka kwi kindu kiracenjia mwiri-ini ni wega muno mundu akamba agathie thibitari uria kwagwetwo ni twendete muno
na rimwe ni nginya ni gukorwo ni mundu ni arora mbeca iria ari nacio ka mundu ni arora mathaa tondu rimwe andu moga thibitari kwina goro ka ni guikara muno ni wega mundu agaturwo kana mundu igua he andu mwiri utari mwega agathie thibitari ukarorwo onakorwo ni urona tari kaundu tiwe kaundu kanini tiwe kahuthuriria undu wa keri ni ria mundu no akorwo we ndiraigua twina uru wa twina thina wa mwiri kaingĩ na mũno the men ithu arume nĩ hinya mũno mũrume kĩona gĩthiĩ thibitarĩ akoragwo aremeirwo biũ no kĩndũ hori ũndũ twerera andũ nĩ bata mũno na nĩ wega mũno mũndũ gwĩkagwo kĩndũ twĩtaga annual check up gũthiĩ kũrorwo o ta ũrĩa mũndũ atwaraga ngari ĩgekwo maintenance rĩ yakinya handũ kaigana ũna rĩ turugaga riu ni wega o mundu akinya he miaka ire kinyagia mundu agathia karorwo mirimu ta ino itagwo ya cancer mirimu ta cukari murimu ta thakame gutengera ugathio geka annual check up akorwo wina murimu ni wega tukaumenya mbere akorwo ndariri ukerwo urio guthie na mbere na guikara na ugima wa mwiri thenge muno wangeci ni njui hari kaundu urenda kuongerera kaundu kau ucoke twire atiriri niki githukagia ugima mwega wa meciria na njegirirwo ni guthie kuona mutarani kana kuona ndagitari wa mirimu ya meciria ri tondu andu aingi mauga niti na stress nyona depression ni ndire Reke nyambe njokie kiuria kiu giaku WHO kana World Health Organization maugaga there is no health without mental health uguo ni kuga gutiri hindi ungikorwo uri mwega mwiri angikorwo meciria maku ti makinyaniru na ndigwiciria kuri mundu Kenya no ungirugama anjire gutika undu karamutanga kiongo ona yuthia orona maikarite haha o mundu ari na kaundu arathugunda tondu kwanza aya marakenda gutonga na ihenya ucio riu ni undu wa gutuma mundu arari atari toro akimenya ni aroniria ngangania na V8 ucio no thina wa meciria koguo Kenya no ithuothe twina kaundu karatugia undu uri uri bata muno njeri ni kumenya atiriri akondo gukinyira mutanari aba waranirie na mundu kaundu kau karaguthinia tondu riria waga gukoma toro wakinyanira na tugaga ukome mathaa 8 no nyende kumenya no ukomaga mathaa 8 ugakia akomete toro mwega wa kuhuruka tukiraga tukinogoraga tondu rairio giciria ugitarania ugiaka nyumba ikimomokaga ucio ni thina munene muno turi naguo na tukauga atiriri onako tutikuhota gusolve maundu maya mothe ri tugerie kwaranagiria na mundu ucio ungi na all of us turi candidate cia guthie kwaraniria na mundu na counselor no maita maingire ungi no githie kuri counselor wiragwo ucio ni ateire mbao kana ucio riu ugakiheo maritwa umechizi koguo nikio na mbeu njithi ni ogwenda kwariria muno tondu marakinya kunywa njohi igakiria kiwango ni undu wa maundu macio maramathumbura na ariko no tuge na kaundu kau ga kwaranagiria ona wathie kuri ndagitari ona giguthondekaga ukamwira ona tondu rathondeka kuguru ni ndikomaga nake ndagitari akamenya riu ni gugutuma kuri counselor kana kwari no hoti nake agaguteithia no ni tutige kuigino ati kaundu kau kari kiongo gatigituma ukorwo uri na thina wa meciria tucietaga psychosomatic disorders na ni nyingi muno koguo horo wa meciria ni umwe ukuite andu hakuhi othe Kenya ino thengio muno reke twambe tutithie hanini nigetha twacokereria tumenye atiriri ndagitari maita maingi ni matwiraga ati na no twagweterwo haha ati kiria uraria nikihutanagia muno na ugima waku wa mwiri nitukwenda kumenya ngithura kiria ndiraria ri njagirirwo ni kurongoreria maundu mariku thutha kaida gatari kuraihu